ona umwe ageithanie ndenda o ugo ndaigua tondu ni nyendaga gwika uria ndaigua na Njoroge unjitekerie o ugo sami ndaigua ona gutari ona mugeithanetie tukwambirira na kuhe our Bishop Ben nigetha arie kiugo gia kirathimo kiria kingi giothe tukuhe mundu gwitwo Njoroge gigukorwo gitongoretio ni muthingi wa kiugo kia Ngai. Ndamuthaitha aini aitu investors aitu mahinda twinamo no uguo ndaigua mureke twike uguo uguo na gitio kinene rugamai na iguru nigetha twamukire ndungata ya Ngai Bishop rugamai na iguru ni othe angikorwo hena mundu ikarite thi mwiri arugame angikuhe na mundu ikarite thi mwiri arugame tondu kiugo Ngai kiugaga na ni kiama ati aria gutiywo matiyagwo na aria gwikirirwo mekagirirwo makiria tiga ni mutumia uria uratuma njokere ciugo icio ithi mutine na ta kurugama na gitio kinene Bishop ndaguthaitha ukahaha nigetha warie kiugo gia kirathimo iguru ria your friend na Ngai nyago gwika. Amen. Tupigie karango wa muraya makofi mazuri. Asa moko matihuthagira token wetio kindu kinini taruhiri ndurire karango wega tondu moroverwo ndari hori ungiringithia ruhi rwa mbe ukira ugu ati Ngai ndari ho. Praise the name of the Lord. Itawaomba mketi tu dakika moja tondu ni ndimuhujia muge. Praise the name of the Lord. Andu aya yake maihwire guku, andu aya othe maihwire guku. Kama wewe ni wa JCM webu inua mkono juu. Ine. Ugo nete kwa igeja kuhujia ri. Nitaka nitadaruta haria, ndare mucemani wa nyanya. Ndakona arikania nao haria thaici. Nimekuregete kuma. But I thank God. Kitabo Bishop Ben wa kanitha uyu. Ngetha ndora matwa JCM aria koragwo guku tikiganda kia mutu ora ne kanitha wa andu aya a Ngai nio meyakiire jipigieni mkono vizuri na gwenda kwario undu munini muno tondu ndikwenda kuya mahinda ma Njoroge tondu kwaria magongona tamaya niho muini onagira kanyamu magongona tamaya niho muini onagira mbeca cia gucoka studio akauga rwimbo rugi kanero gukarutigũka igongona tariri no ho Njoroge kuonera gathuti kangi muthe ndamuona for the first time nitindona mundu mena thuti baide na gukimurithie akikira ngoya radio rege wewe akikira ngoya radio rege nawe na ndakiona mundu atume igoti na ari baide ari irige. Praise the name of the and I'm so happy. Andora mwe online na mwatu wetu aria ukakunyitirira Njoroge Ngai witu aromurathima. Gwenda kwaria kigo kimwe na ngwariria Njoroge. Muthungu augire atiriri na maandiko no maugite uguo. Whoever much is given, much is expected. Ni ndamenyire Njoroge mwaka wa 2029. I think 2010 how niguo ndamenyire Njoroge riria ndathamire itura ndoka kuma gwitu na ikuru riria ndetirwo ni kameme ndamenyire Njoroge mwaka ucio to ndathamira itura ria Nyathuna nikuo ndaikaraga aria maumite Nyathuna ndaikaraga buroti etagwo ya Burwanana 2 bedroom ndari ha 2,500 2 bedroom ari ha 2,500 na ndaraga mahinda marana na hiuria muthuri ucio nimo maingi ona no kio Ngai onire muthuri ucio ukuru-ini amutware bururi wa America to ni kwaikara na au no ndamenyeire Njoroge nio kakunjerera na ni yakoraga ndina mathina maingi to ndarugaga na thitofu kendiga na oroso na wega wa Nyathuna utiaga irio
tondu no ngiaga mbeca ku migunda yothe ihũire irio no ya gukinya nyeni bure na twathiaga na ngari ithatu kuma tauni kinya Wangige kuma Wangige Kunga'Ura nginya Gikoni kuma Gikoni nginya Thuna na Kunga'Ura mukaigwo Gikoni muguthi maguru riu twageraga kaburi-ini aria moe Thuna ungegirwo maguru uguthi kaburi-ini na ni ndendagia CD uguo ndakoragwo hana like my beautiful brothers here riu ni ndenda imagine ucemanetie na uyu na ni Kunga'Ura kwina nduma gutire tawa na ni kaburi-ini riu ndenda imagine riu ugerere kaburi-ini riu menya mundu wihakite o ndutuonaga wega we wona acoka na ndanacokithia andu aingi muno magacoka Nyathuna kambi. Praise the name of the Lord. Idio niguo ndamenyire Njoroge Ngai akindeithia Njoroge Wangige na ni ngiumira Wangige Ngai akihe tubeca kidogo ngihota gukombora nyumba haria hetagwo Kiviko kana bari gaitu na Njoroge ti kanini Ngai ni akindathimire ngithie Coro tuikara na Sabina tuikaranga na Sabina niguo ndathamire Wangige nie ngiuka 44 ngitiga Njoroge Wangige ndakwira urata wa ma ni mwega igagai urata. Praise the name of the Lord. Some of the people who will hold your hands in future murio nao mario thina-ini no murio nao never dismiss them tondu we ni waumira never dismiss them tondu we ni wona wega. Some of the people royal people ni aria mwinao thina-ini ona waumira hanini geragia kurora na thutha wone how they are doing. Praise the name of the Lord. Ni rira ndaumirire na ni ngienja kuguciriria Njoroge oke 44 na ke Njoroge agitikira agiuka ndari mwega uguo mbica ni muri ona mbica eho mundu utari anga di mundu roga mbica cia kwa kona thina ni ugonyoraga mundu hey ndo igiri be utari mbeca wikaga ni urahihaga kaundu ni ugonyokaga na matu ni maramaga taru ni ngiuraga mbica ngari gukura matu makwa mathire na he undu munio nona uyu munio goyo he undu uhana turenda kuhuha miruri no ndurahuha tiga ikororana ndinoga kurorana tondu riri he mbica Njoroge endete wikira TBT agonyo anyitete o ginya standing style aganegurago tondu he mbica Njoroge ekiragwo ukona atiriri mundu ucio biu ndari mwega ona atumia ni muriega hitio bado hari mundu wa kufiagira nje niye ni hari mbica eki yakwa ngoragwo njiga na post ino ndimenya gora ndara yite hidio but I thank God hidio ni twagithire rugendo ruothe na Njoroge akiruta rwimbo o Njoroge uria twariaga na Kenya Thuna ri ni ndajirie kuthaka rwimbo rwa kerendi-ini kahora kahora Njoroge ahitire rwimbo ena guku Baringo Njoroge ndamenyaga tonake Njoroge ainire na agithi akua mutumia wa Gideon Moi na guku ari dereva rwimbo rwihitite no Njoroge ndoi andu marauga mundu uyu wa makumbi nu mundu uyu ni turiburu nu Njoroge ndoi kani ni ahitite Njoroge ari amenyeire ni St Andrews DMC bado odi hakite uguo ona nye Ngai no agoka wiro cio ni mwega na mutigatige ndukana na mundu utige ndaikarire uguo nginya ndonire no hote kwiraria itehakite na no guo nderire ndegenye uyu eha rama nderire ndegenye ukaruta kihara kiu ririo kamenya no wirarie utenjetwo runa mundu eka mathabu kona no ndirarie itana na kihara basi ni ndarutire nguo ici na ngitiga kwihaka muthenya ndonire no ndare ndena nywe na ici irutagwo ririo ukamenya ona waga kwihaka ruciu uri ona giako giakuria Njoroge oka St Andrews ririo ni ona rwimbo rwake rwa mukirio Njoroge no ho decided riu ni kuingira wini-ini direct. It has been a big journey but I want to thank God riria ndamurirwo pastor one of people aria metikirie view mundu no ahunjie mundu no arugamie ministry
ona ngire mo kuhunjia no ateithia andu ni Njoroge na gatagate kando aria mari hau kiamurwo komete murigitini gatundu ni Njoroge. Praise the name of the Lord. Ni Njoroge ngiukiria maitho makwa mundu adonaga ni Njoroge na hitio gwiciria ila muni akorwo wahithite video ndio twekira video yakwa ya kiamurwo. Praise the name of the Lord. Ila muni aragire tumekire YouTube na no ni ubati umithondeke riu netha andu makimenya ndamurio kuma hitio Njoroge akiuma kuri atungataga akinumira mena mutumia wake na ciana ciake kanitha wa Gatundu twaikara miaka yothe twatungata kuu na kioneki giki kia JCM giki murona haria Njoroge is part and parcel of what is happening down there. Riria twaikarire Njoroge ajirire aca riu reverend ndugutangwo ringi ni twambie kanitha witu ngimwira we twambie kanitha ucoke muona andu gatiroka muthi ngimwira we twari kuria JCM TV iharakia makenjera samari uyu na Sami uyu na Nene na Hiramu na Regina wa Aganewe hope aboto yeah ndagenya ndari ho acuhagira maundu ma succeed. Praise na DJ uyu by the way ono ari DJ wa mbere wa JCM twikule makenjera athiri reverend no uje ngimera sa we ijiaka ni ndikwambia kanitha rake kejika nini ndikwatulia akenjera asa ithu turambie na rucio tugathomera guku ngimera roho ni aria kijana aria itondo riri webo kana andu akuri ndama oke na mboni wa ngataragirwo mundu ri guka Regina okaga na ciana ciake akawo oke na ciana ciake ndata riro kora ni na shirika thate no ngona andu othe ni arata akwa ni tuyaine imagira kuhotha na ndwi mori but by the grace of God na witiki uria wahuthirirwo ni andu aya ndathire ngigura ite 300 ngimoria thiri tukwapia atia ona kiondo ni kiendaga haria ikwapia makinjira thie Facebook ithiru rikanitha wa online munene view thiwandike wina get together ya ciana ciaku cia kiroho cia online reke ngwire our first service haria yani na andu 900 hau no Njoroge ambiriirie kugira hapo na nginyo muthi riu mwaka mugima no araugira hapo kuria riu gai miaka 12 yarikiriria a very powerful minister at JCM. He is our church admin. Gwenda gutarika rugendo kau nigetha muona Njoroge hari mukamenyaga to mundu ukoragwo JCM. We have a journey. We understand each other. Nejui setup ya kwao. He knows my family setup. His family. Aya ciana ciake cikihiga cukuru cio igicagi kwao kwa bishop. And we have gone a very nice journey together with this great man. Njoroge yuka kuingira uhoro wa wendia wa ngari. Njoroge uyu ni mundu geretie muno. Gutiri Njoroge handu atagerete. Uyu. Kediga na story siki. And I thank God today. Njoroge ni akinya miaka 12 wini-ini na nyimbo ciake ndigwice Njoroge he CD arutaga na ndegie rwimbo rumwe rukuhiti. Yagaga hatire rwimbo rumwe rwaga. Njoroge ni mundu uria muini uria tungiuga ati arogama haha ni tukwina nyimbo ciake 10 na andu othe macimenye. That is what success entails. Success ni atu arogama haha wina nyimbo ciaku ithano ni tugucimenya. Praise the name of the Lord. No makiria ma uguo kira kingeneti ni Njoroge ona wini-ini wake gukorwo ehandite nyumba-ini ya Ngai na akandika msimamo ati nie ndi wa kanitha uyu. Actually kanitha uria witu gutiikagirwo launch cia aini no ria barehire watho ucio ni Njoroge athondekire mugue ate kumenya ni mururu kwe ngurwe riu muthenya waira karagwara urira aranjira Ngai reverend ndureke Njoroge ekire launch ngure ndamwira ndumuhurire we mwene karagwara murero kothingekero kuri ndaugire nikiorona agire kanitha kuria oka guku na tina uru tikugiria tugiragia
aini gwikira launching gwitu kanitha no ni wega o kigongona kirute wira wake. The Bible says, and my church my house shall be called a house of prayer. Look good, any house of prayer. Mukawa no okay prayer, no okay dance, no okay secular, no okay key, no okay kigosho, no okay seminar. Praise the name of the Lord. Na mwene guthondeka watho ni uriku. Iruci ni twikuria kanitha ekunjika go kai. Akarora kanitha kanjira ati no ndathondekire watho uria ungirite njikire ronchi guku na ni kuingiaruriria Kigongonaini kiria. But I want to thank God. Kwenda gukwira kigo kimwe Njoroge nigetha ndikie na karangu Ngai akurathime. Ni to kuonetio hena mundu ndirathi ku attend waini. Ni to kuonetio akurino ni muonagia. Akurino ni muonagio. Tigo kwakana maguta mutonetio. No maundu mangi ni muonagio. Kwenda gukira Njoroge undu umwe. Haria wakinya riu nginya miaka ya guciarwo. Ukinyite level ya etago, I cannot be discouraged by negative voices. Riu haria ukinyite warora mutumia waku norore ciana nona twakuyukiria kihi umuthi. That means haria ukinyite ni level ya utangi discourage ni any negative voice. Waigwa mwena uyu Njoroge James eka Njoroge James ekite ukarora ciana ciaku no karora your goal. If your goal is to become this, never change your goal. What you can change is your plan, but never change your goal. If the plan is not working, change the plan, but never change your goal. Mundu aje gukinyanira maundu ine tamaya na wakinya miaka yo wakinya negative voices ne cinge ha gukumena. Migambo ne igeha na migambo ya kuigeha, know that you are going nowhere. Dukana kene otungata waku utari migambo. Dukana kene wini waku utari migambo gukumena. Migambo ekuonagia no urathi. No urathi. Nikiona wi ngari ni horie gutiri mutu uthia. No wi ngari ni rathi mitene twaraga. Riria Njoroge uguthie igwe na bara. Ukaigwa mugambo mwena uyu. Ukaigwa mwena uyu. Hana bishop wanyu. Just continue. The world will adjust. Continue. Enough you. Ina Njoroge. Hujia view. Ugithia ndombu kuria. Continue. Wakeri. Never give up. Rimwe ni kurituhaga. Ta aini aitu. Ni njui maisha maitu ni marituhire mawini. Tondu riu tiriria taru Njoroge umuthi ni angienderia andu CD. Njoroge ni angienderia andu cassette. Gutituire maundu macio. Njoroge continue. You are not singing for business, you are singing to praise God. You are singing to minister to people. You are singing to minister to the weak that they may become strong. You are singing to encourage somebody. Ate ona maundu manjia guthuka ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũhoreragia makũmbĩ. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũhoreragia makũmbĩ. Tũtingĩhotwo, tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũhoreragia makũmbĩ. Wana mundu ngiigua tatarathie kundu ukamuririkania rwimbo rwaku Ngai atwikire mururumo nigetha guciato igwa ikaigwa kuinaina. I am happy for you. Kuona andu aria ucokaniriirie ndirona nginya mweshimiwa Makarina ako pale nyuma. Andu aria Njoroge ucokaniriirie ni undu wa ngoro yaku. Ni uri ngoro njega muno. Wa mbere Njoroge ndarakaraga. Wa keri Njoroge akikwira haha ti hega ehera. Njoroge akikwira haha ni tukuhia tiga kuigirira. Njoroge ngoro itendete uthu na Njoroge ndendete kuhitiria mundu. Na Njoroge andu akuhitiria he walks away. Turia ngoro eyo na niga gukinya maundu-ini manene muno. Ni ndikwenda kwaria makiria ma hau tondu ndirenda wone kindu. Na ndirenda wetherwo kindu ndumuna ecirie mugukite ha kuria rwimbo. Tondu mwainuka inyueri no arenda kuongorea. No nawe, praise the name of the Lord. Niki mwatheka. Ela Njoroge no nawe mwana no arenda kumenya warehe. Ni nini sasa? Niki mraji kila ciugo kanwa. Ndureke ni ndauma haha uke ugo urenda kugata ni urenda kuga. Praise the name of the Lord. Ciana ciaku ni guthoma. Mutumia waku ni kugacira. We ni ukagacira maundu maria mothe monagwo ni gutungata Ngai Ngai arokunengera
gutiri mundu tari watugwo ni Ngai na kirathimo giake wini-ini uhunjia-ini winjiristi-ini mahoya-ini gutiri mundu utari waheo kindu giake ni Ngai no Njoroge ndaguthaitha Nairobi ino tuokire never give up watindikwo ni mundu mwehe kiahetoke Nairobi ino ndu maratindika mundu wehere hari uri ecirie ni weguka watindikwo mweherere rekege athia ni nderutire kaundu kamwe barabara-ini tene I was a very arrogant driver na Subaru ya blue na ni moe andu a Subaru matirikaga ni riria ndo kigathia au ano wathukirie ngari iyo igore maguturithia twenda go 316 tukiamba kumepaki Ngai na kuona ogire kawira wa irimu ngari iyo ndierikaga tondu kwanja ndamikirite nyamu iriga ba ta ngikuruka zima manto ndaikara 44 andu othe ni mamenyaga Liz no kinya mutwe ni uri urireire bebe ngari-ini ngari iyo ndierikaga na the more ndari na ngari iyo ndaga kweherera matatu ati ni kwiyuria matatu yakagwo rangi na ngiri hau ya gurara ngari iyo no nginya hakithie rangi raini iyo yothe na ringi 5,000 kana 6,000 ndathiaga na mbere na guthina na ngari yakwa gucomia no riria nderutire ati ndona tora ndindika bara ngarugama mwena uhetuke no guo ndamenyire wahetuka ndukunjagarami. Praise the name of the Lord. Maisha-ini Njoroge wirute kurugama kando meke atia mahetuke ni ukamakora na hau mbere either maguthite muru kana maingirite irima wirute kweraga meke atia mahetuka ri coka raini yaku focus on the goal no thie na mbere. I wish you all the best na ni ndenda gukuhoera mwena mutumia wako.